Kĩgĩna gĩkĩ kĩheanĩtwo kũrĩ SACCO mũgwanja ikĩheo mirioni 17 nacio thathaitĩ cia arĩmi a iria ikaheo mirioni 10 iria igũteithĩrĩria kũrĩha arĩmi a iria mbeca ciao ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ciringi mirioni 10 nĩ cia gũteithĩrĩria kũrĩha arĩmi a iria harĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, tondũ nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno Laikipia, ũgakora twĩna iria rĩingĩ no rĩtirahota gũkorwo rĩna bei njega. Nĩ tũkoretwo tũingĩte na kandarathi na KCC atĩ mũrĩmi wothe ũratwara iria kũrĩa KCC nĩ tũrĩmũrĩhaga mweri 16 na mweri 1 na tũgakorwo twĩ assured ya a minimum price ya ciringi 50. Atongoria a ikundi ici maugĩte marĩhi ma nyongerera ma bengi nĩ makoretwo makĩhatĩrĩria andũ aingĩ, ũũ atĩ aingĩ matihotaga gũkomba mbeca bengi. Ũgĩthiĩ kũrĩa matũra-inĩ nĩ ũkuona andũ nĩ marabatara mbeca, na niĩ no njuge gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩega gavana witũ arĩ nakĩo gĩa kũhota gwĩkĩra andũ acio hinya, tondũ mbeca nĩ irabatarĩkana na andũ nĩ marabatara mbeca kwa wĩingĩ, no wacoka wathiĩ matirahota gũkinyĩra mbeca iria ciĩ mabengi-inĩ. Koguo niĩ nĩ ndacokia ngatho tondũ demand ĩrĩ igũrũ, andũ nĩ marabatara mbeca na nĩ marĩ na ũhoti wa kuona mbeca icio na njĩra ya raithi. For the last 1 year nĩ 287 million icio nĩcio circulate. Ũmũthĩ nĩ twahe SACCOs citũ 26.5 million. Gavana wa Laikipia Joshua augĩte gũkinyĩria rĩu kĩgĩna gĩkĩ kĩa revolving fund nĩ kĩongererekete, akĩũria mũingĩ kwĩyũmba ikundi na gũkomba mbeca ici. No maheo kuma mirioni 1 othe wĩ nginya mirioni 20 no matuĩke a kũheo magĩka maũndũ marĩa mangĩhota gũteithĩrĩria kũ generate income. Tũheana na 6% nĩ tondũ it's just a revolving fund, ti biacara tũrathondeka, no na the 6% nĩ cia administration cia ku administer the fund, na nĩgetha mbeca ici ituĩke cia gũkinyanĩra na arĩmi aitũ kana cooperative society. Oho Irũngũ nĩ orĩtie arĩa manakomba no ĩndĩ makĩremererwo nĩ kũrĩha manyitanĩre na maabitha a thirikari nĩguo maiguanĩre ũrĩa makũrĩha. Ona other cooperative society nĩ ngũmũhoya arĩa makoretwo moete mbeca cia county revolving fund, arĩa matakoretwo magĩcokia no nyende tũkorwo tũkĩaranĩria nĩgetha tũmenye thĩna wĩha, nĩ tondũ no ũkorwo makũbatara mbeca nini maboostwo hanini nĩgetha meyũkĩrĩrie na nĩgetha mahote gũkorwo atĩ no mahote gũkorwo makĩrĩha nginya ona madefaultĩte nĩ matige kwĩhitha, nĩ moke na nĩgetha tũteithanie twaranĩrie na nĩgetha tuone ũrĩa tũgũkorwo tũgĩteithania. Ngombo ici ciambĩrĩirie kũheanwo mwaka-inĩ wa 2013 na gũkinyĩria rĩu ciringi mirioni 240 nĩcio ikombeirwo ikundi guothe Laikipia. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.